Atongoria kuma ministry-inĩ ya gĩthomo na kanjũ ya kĩgeranio makĩhingũra ceceni ya ũnyagia wa igeranio kaunti-inĩ ya Nairobi maugĩte arutwo mothe ma kĩrathi gĩa kanana gũtirĩ ũtekwĩgĩra mweke wa gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ. Na twĩna gĩkeno mũno tondũ maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega o ũrĩa magĩrĩire bũrũri ũrĩa twabangĩte. Na kũrĩa kwĩna mbura tondũ kwĩna area ciĩna mbura ta Mayore na ta Moyale, Marsabit, nĩ tũigĩte choppers kũu iria ira transport examinations igeranio kuma kũrĩ containers to the school. Arutwo makĩambĩrĩria na kĩgeranio kĩa mathabu, kĩthũngũ na gĩa kwandĩka kĩrĩa nĩkĩo composition kĩrĩa kĩbingĩte mũthenya wa mbere. Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte mũtaratara ũyũ ũrathiĩ na mbere o ta ũrĩa maratanyĩte. This year is different from last year. Mwaka ũyũ nĩ ngũrani na ũcio ũrathirire. Tũtionete andũ makĩgũra igeranio cia ngungo na arutwo mena ũhoreru, kuonania aciari na arutani nĩ marutĩte wĩra mwega. The parents have done something to them. Kũringana na arũgamĩrĩri ma kĩgeranio, arutwo arĩa arwaru maratwarĩrwo igeranio thibitarĩ-inĩ, kũrĩa nakuo airĩtu aritũ matiraimwo mweke wa gwĩka kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ. Kũrĩ ona angĩ arwaru tũramatwarĩra mathibitarĩ-inĩ, no no twende kũria handũ ha ciana kũringagĩrĩrio irĩ ihana ũguo na ina ũritũ ũcio, tũrore kana nĩ marĩtĩkagĩrio mageka mwaka ũyũ ũngĩ nĩgetha matigakorwo magĩka me manogete mũno. Mũthenya wa kerĩ kĩgeranio gĩa KCPE, arutwo merĩgĩrĩirwo gwĩka kĩgeranio gĩa sayansi, gĩthweri na gĩa kwandĩka kĩrĩa nĩkĩo insha. Ũrĩ mũthenya wa mbere wa kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2019, minista wa gĩthomo nĩereire arutwo atĩ thikũ ici 2 iria itigarĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũthiĩ na mbere o ta ũrĩa ũratanyĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngong Forest, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.